nigo gutiarwo mwana nake mwana tondu ni muciara ithuĩ no gũkũngũiya tũgũkũngũiya twĩre mwathani nĩ mwega tũmwende tũmũtegere rwĩmbo rwitũ tũmũhe kĩheo. Asante sana Tony kuma Gĩtongu Murang'a. Asante sana Tony kuma Gĩtongu Murang'a. Good to have you on this show. Oh, thank you. Good to have you on this show. Oh, thank you darling. Na musikose kũrĩa gwa Facebook kwa Nyox kwa Inoro ndĩtũgũka tũrore ndakora undu uretwo ngeithiria macambiki na atumia othe turamuthikiria turi Oljororok Muthoni kuma Kanguo Stone City Oljororok. Asante sana undu umwe na gutigira na waikara wega na gwa kahinda ka miaka 40 ithuĩ ta Family Bank tugukorwo twi hamwe nawe ngimagetha riu tuke tuingire tugoce tumuinire tumwambararie rugoci-inĩ rwa andũ ake na nikio ithuĩ twina team praise and worship tuko hapa ndani. Hallelujah. Yene gweda gayumenyage nigenaga muno niwe tondo neo jikaga wega ukanyenda hingo ciothe niye niene gwenda gayumenyage nigenaga niwe tondo neo jikara wega ukanyenda hingo ciothe niye nikwenda Ngai umenyange irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngũĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda kamwe muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngũĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe niye nengwenda we muthenya ona utuko ni umenya girira wega maitho maku ni mambaraga kure utheri na kure nduma we muthenya ona utuko ni umenya girira wega maitho maku ni mambaraga